Hi. Yaku neroiga nitukinyire tondu yakwa neroiga nitukinyite. Oh, eroiga twekuo. Akwira njira ocendi uri ngakirigwo atiriri. Kaigesha ndiwirwo nginya thaa cigana. Joyce Ngoge, karibu sana. Sio investor? Investor Joyce Ngoge. Joyce Ngoge. Na nturanitie nake. Muthenya umwe niguika testimony yake live one on one ekuria US. Moja kwa moja. Kagwe. Woi. Joyce. Katagiruguri nake TV. Mariage by the way. Nema. Yeah, that's okay. Asante sana. Akoro kule UK. Oh, that's good. Togweka very soon. Tufanya hiyo. Togweka very soon. So karibuni sana murori wa Farodhi wa Thayo TV. Karibuni sana. Na muigwa mwe mucie. Ure. Ukwa kwa njira ocia dudes. Ukihoka ni kuhinguka. Mkoaji by the way. Okay. So karibuni sana. Karibu sana murori wa Farodhi wa Thayo TV. Mothe ali Wednesday. Welcome kabisa. Lewe. Aya, sawa. Okay. Mundu wetia roti ya hai. Ndona ni cia thie nongi. Akamake. Waitoleo ayo geteine. So karibuni sana murori wa Farodhi wa Thayo TV. We are back again. Le muthenya wa Wednesday tukehoka withayo watinda wega no wokira wega na agine hede maranywa breakfast. Karibuni sana. George Maina korwo tewe kule kata ni kwega. Thank you muno makiria. George Maina kwa mothe igira tene thea. Mothe ni igira mundu sigutele maundu maingi. Mundu siguda kuona stress. Tita Joyce Ngoge. Joyce Ngoge ni ndikuhe karugano gake we ndui. Joyce. Oh yeah. Na igira afitha wa traffic icokirie milioni 26. Atedo? Wakita traffic. Kunyitwo ni ngo ciane kamera akioya kiria haria uria mundu akioya aga 50. Ciro wake handwo kuri igoti. Ena mita 26. Iri ndaicokirie. Nigetha ciro thire itetie gicokia kiria nakio. Milioni 26 ri. Kaguthiaga ati. Eri gicianirwo ni thukuru milioni milioni 13. Is it 13 million. Anyway, besha. Kenya ebi andu magiro macokie biria maiyete ri. Kenya ni ari hathire wa China. Yes. So karibu sana. Joyce Ngoge no igwo horo. Ndi he director karugano kehobe. Gaona kaba George. Tukarugoria nake. Ngetha na ni ngure ndari nduike mufe kiria gatumire ndigatuika mufe. Ndi ndakwira. Ndigatuika father. Haya. I want to be a priest. Yes. I want to be a priest. Haya, okay. Yes. Ni era kango igikona githi. Tuthingionanaga. Tuthingire ha. Okay. Yes. Anyway, so karibuni sana. Na nyinyi murahora mwambu mutige kuhura. Twambe turute wira. Alafu tutaongea baadaye. So how are you? Mimi niko poa. Yes. Ndake no uko na hoino umuthi. Ithuĩ gũtwĩ thayũ. Okay. Na Joyce nĩ aroka February. All right. Okay. Yes. We're all right the mwere. Hello. Tuko studio live. Uno amemwiriti one gutu ndarenga kahura. Uahota kwa ne yaci ni wererenga. Na ni reo hindi ukuyaga ri. Uno ame akora cia githie ndamucakiira ici ingĩ cigutigarite karaini gakari. Karaini gaka ntagathira 22 23 24 25 cio ndake mwe. Riu atigia ki? Riu reka tuge. Anyway, aya, yohoro. Yacithire. Niguo wega. Roiga network. Nansa wa mai. Network esa ne acoka. Sorry. Buda to mai.
Nanzo my network ni ashoka. Good. Asante sana. Very good. Leo ile ndio tio uligo kwa Farothi wa Thayo TV. Tukoretwo wega. Okay. Na turake na thigo kwere hakuhi. Aya. Tuni guturaka na ina thigo ko. Ma bro. Tondu no mene twarikia matu Katutu Gardens thi kuria kiria. Gicwa na mwirura ino ndiriganirwo. Ni ungeriganirithia. Mwanga we. Ore ndathi kuriganirwo ri. Igwe ore ndathi kuriganirwo tukahingura project ingi. Kwani ndiriganagirwo ndingetekera kuriganirwo never ever. Anyway, so karibu sana huko kwa Farothi wa Thayo TV. Asante sana. Yes, how have you been? Mimi niko poa. I thank God so far so good. Tukakigatha Ngai na ndakira muno gukuona. Yes. Hamwe na all the Farothi wa Thayo TV. Wino wo muthi ndamugeithio haria mukire either ni good morning kana hindi marare raji ona kana hindi matukithia ona kana hindi mugetere gukorwo mugithie gukorwo mukiigirira ti gukoma gikuyu kiega kiuga kuigirira koguo ndakena no internet hamwe na inywe na ndiragatha Ngai ni undu nginya tukinyetie ngamenetha cia Kristo me tukinye ngira ha ari thetha kiregiriro ni ndirona Kristo ya honokete nginya tukinyete na no ndagithingata no ndo mucio wa matuini no ti riu twarikia kwendia broti guku we ungenda guthiaga ungenda guthiaga ti riu we are not dying premature my friend. Yes ndine ko ihinda ni kinyu ona nginya rwimbo rwina kwa trere ngomboka nyume thi ati ngikira rĩera-inĩ kona magani makuo ingĩgira kanitha kwa nyumo-inĩ ndingĩina ndromboka thiĩ ko my brother ndahingũrĩte project ingĩkorwo mũkaina atĩrĩrĩ wambĩrĩrie ngomboka nyume thi niĩ reke nyambe ingĩamba gũikara thĩ tondũ ndĩrenda kwamba gũikara kũ o gũkũ thĩ ihinda rĩa kũmbũka nĩ rĩgaki magegania macio rĩ tondũ gũthiĩ ũngĩkĩũmbũka ũikaraga rĩ kana mwene rwĩmbo rũu rĩ ngwĩciria ainaga nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo nĩ ũndũ wa ndege rĩu ndege no ĩhane kĩreta kĩu no ndĩ gwĩtũra igũrũ ta kanyoni ngomboka ngoro thuthuragia tũrimbo tũtũ okay nyĩmbo cio we muonera ũcina mũno ũkoretwo gũkĩina rwĩmbo ta rũu wĩ mũrwaru rĩ ma nĩ ũgwati kana ũgĩkomeria mũndũ ũcoka rĩu mũthĩ komeria mũndũ ũcoka ĩthĩ ngomboka mũthiĩ kũ gĩtanda gũkĩra we cenjia irwĩmbo rũu ingĩina ta rĩu rĩu nĩ ũndũ wa ũguo tũrakigatha Ngai so far so good we thank God kuma kwĩrĩgana rĩ ndiye kũrutĩra wĩra kuma kwĩrĩgana rĩ no tũrakĩendia ng'ũndũ nĩamu wĩra witũ mũnene mũno nĩ ũcio no gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe ngwĩre andũ arĩa andũ a nguvu mũno nĩ andũ a bata mũno na ngũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa twaranĩte hamwe na ithuĩ ora hamwe na eroreri othe a Farothi wa Thayo TV makoretwo me eroreri a mwanya na eroreri a bata mũno makĩria na eroreri ehokeku nao makehokera andũ ithuĩ magatwĩhokera na ithuĩ tũgakorwo tũrĩ ehokeku kũrĩ o na nĩkĩo tũrĩ haha hwainĩ ũmũthĩ nĩkĩo tũkaga haha o wiki tũtegũconoka tũtegũhithania na matuka tũkuga no tũgoka gũkwĩra maũndũ mega koguo ĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na ndĩramenya kamũira twĩnĩkĩrĩrie no nginya ũrĩtuĩka wa gũkena rĩu gũkũ tũtirĩ na ũru na ndakĩhoka kũrĩa to mũrakĩka atĩ to mũrakĩendia ng'ũndũ no tũrendia ng'ũndũ na ndĩramenya ona we gũtwĩra hatirĩ kĩgo kipindi cha lala salama madakwĩra matu Katutu Gardens makane hĩndĩ tũramĩra kwaheri Katutu kwaheri Katutu imagine na tũreciragia tukamĩra kwaheri Katutu tũkĩra 2021 kwaheri imagine yani yatũhe mĩeri ĩrĩ in advance tuge tene na Ngai rĩ nĩ mwĩhokeku kũrĩ arĩa mamwĩhokete no banga maũndũ na agakinyanĩria nĩ kũrĩ mũndũ ũranjĩria ng'ane tũrathiĩ tũrahũthĩra mĩtĩ kidogo ndĩramĩra mĩtĩ ĩrĩa tũĩ no ya Ngai na ĩrĩa tũĩ no ĩrĩa cinagwo makara kũndũ kũu ona ĩrĩa njũĩ ũhũthagĩrwo mũno rĩ nĩ mũtĩ ũrĩ wa gĩbiriti koguo ndirĩ na ũndũ ũngĩ nĩ njũĩ tiga Kristo no rĩrĩ Ngai nĩwe ũbangaga maũndũ niĩ nĩ gũingĩra he mũndũ ũngĩ ũranjĩria atĩrĩrĩ kahũra rĩ and this by the way nĩ mũndũ mũhoya mũrorete kũ horo no ũngĩmũcokeria atĩa atĩ mwahingũra project mũkarĩkia okay nĩ hinya ũrĩkũ ithuĩ tũtũmĩrĩte it's not by power tũragona igũrũ it's not by power it's not by the might we are mighty than them no tha cia Ngai reke njuge no tha cia Ngai gũtirĩ ũndũ mũnene twĩkĩte ithuĩ wĩra witũ nĩ kũgũra mũgũnda tũgatinangia tũgatura bara tũgekĩra ngĩti maũndũ macio mangĩ mothe nake Ngai akahingũra andũ aya mbuguĩro reke ngwĩre Farothi
What is favor? Favor nĩ gwĩtĩkĩrĩka. Favor nĩ gũthiĩ na kĩũndũ, yani system ĩho ĩtarĩ na mũndũ ũngĩ. Favor rĩ ĩkaga atĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre. Favor hĩndĩ ciothe ũngĩthiĩ ta rĩu bengi. Ta rĩu bengi ya Mombatha rĩ, tondũ nĩ Mombatha juzi rĩ. Ũngĩingĩra Cooperative Bank ya Mombatha rĩ, ĩkuonaga ĩkĩhingũra. Mũrango tũkaingĩra nĩ kũhingũra nĩ kũgũtindĩka twagũtindĩka. Favor ĩkaga atĩ ya maũndũ mamwe makuona makehingũra. He mĩrango ĩhingũkaga nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo kũu nĩkuo gwĩtagwo gwĩtĩkĩrĩka. Na rĩ ti kũ advertise mũno barũthi. Ti gũkorwo ithuĩ tũrĩega mũno. Kwĩna kambuni nyingĩ mũno cia wendia wa mĩgũnda. Ona ti gũkorwo na kambuni ĩna rĩtwa atĩ riuga rĩega. Kana inene. Ona nĩ iritũ. Tũkĩambĩrĩria ũguo ndihotaga kũrĩgweta rĩothe. Ũgũkorwo nĩ ũhũthũ wa rĩtwa kũrĩgweta tũtingĩendetie. Na korwo biũ atĩ nĩ andũ kũrio mũikĩrĩte mĩaka igana tũtingĩendetie bado. Nĩ ũndũ kĩ tondũ gũtikoretwo atĩ tondũ tũkũrĩ haha mĩaka 10. It's not about how many years. It is about how rĩ Ngai rĩ no tũhotithĩtie. Na ithuĩ tũtingiuga atĩ maũndũ maingĩ no kũhoka tu Ngai. Na rĩrĩa twarĩkia kũmũhoka nake agĩtwĩhokera kĩ ũndũ ũcio. Koguo tũragatha Ngai na rĩu njĩra atĩrĩrĩ andũ atĩ Ngai no ũtũmaga mbuguĩro cia andũ cihingũke. Reke ngwĩre barũthi no ũikare haha warĩrie andũ marekũigua. No Ngai rĩrĩa atonyerera rĩrĩa twaria nake Ngai akahingũra mbuguĩro ciao makaigua ũrĩa tũraria nao magatransform ũguo tũraria magatransform cigatuĩka mbeca. Makauga atĩrĩ niĩ ona itonete nĩ ngũgũra mburoti. He mũndũ wa ũtũũria atĩrĩrĩ na nĩndĩramenya mĩtambo-inĩ mena sister ciake cigana 2 na nĩ investor a nguvu mũno. Atũũria atĩrĩrĩ tũkĩingĩra atũũria kĩũria kĩhana atĩa. Atũũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩngĩtũma atwĩhoke kana atũũria confirm. How reliable is your company? I'm really interested. Do you have videos or photos that I can see Katutu Gardens? How reliable? Kuwera how reliable? Na ikira in quotes. Ngwĩra atĩrĩrĩ my sister. Ithuĩ rĩ mĩkĩre itũ ya maũndũ nĩ ya mwanya. Nĩ ũndũ kĩ tondũ ithuĩ no ngora thĩinĩ wa video citũ nĩkĩo ndambokorwo ndamũriba thĩinĩ wa video citũ citiganĩte. Ndamũriba ndamwĩra atĩrĩ Katasi ĩtagwo Fred Kahũra kũrĩ mũndũ wa internet ithuĩ rita rĩa kũrĩa mbere Director Golden Dream Land and Properties Limited. Na twĩna barũthi wa thayũ tũtharaga nake ikinya gwa ikinya na thĩinĩ wa project icio ciothe na ngamenya andũ nĩ akenu. Ngũcokeria kĩũria gĩaku na ngũhe anja hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngwĩre atĩrĩrĩ tũtingĩhota gũtara mũigana wa wĩhokeku ũrĩa tũkorwo twĩhokeirwo nĩ andũ. Tũtingĩhota gũtara ithuĩ tũikarĩte mĩaka igana no ũndũ ũmwe tũngĩkwĩrĩra atĩ wagũra na ithuĩ taitũ no nginya ũkona. Iyo tikona maũndũ maingĩ ti kũmenyeka na ihinda iraya tondũ niĩ ndĩroimĩte radio-inĩ Kahũra aroimĩte TV-inĩ ũguo na ĩno nĩ TV-inĩ ĩngĩ tofauti. Ũguo kwĩhokwo nĩ mũndũ ũtarakuona. River ona rĩa megũkũ Kenya mũndũ akaga na agakuona nginya wabici. Kwĩhokwo nĩ mũndũ wĩ thĩngi oimĩte gũkũ na arakwĩra kũu mĩaka 20 kĩndũ kana mĩaka 10 na kĩndũ no akona tu reke akwĩhoke kwĩna kambuni kĩhĩri cia kwendia mĩgũnda. I think gwĩciria it is one of the tũtingĩhota gũtarĩria tuge nĩkĩ. Iyo nĩ ĩtagwo favor. Unmerited nĩ kũrĩ favor na nĩ kũrĩ favor ĩtagwo unmerited favor. Atĩ ũrahetũkĩra atĩ mũndũ enja wa bũrũri agũtũmĩra mbeca akanjĩra mbũkĩra cia 3 mbũkĩra cia 4 mbũkĩra ĩka. Yani just like that. Tũtirĩ anyu mũtitũĩ tũtimũĩ ona inyuĩ mũgĩkiuga nĩkĩ. Ona ithuĩ tũkĩmori ona inyuĩ mũgĩkiuga nĩkĩ. Koguo tũmũcoke investor Joyce Ngugi na ngũretere maici tondũ ndamenya mĩtambo-inĩ haha hena ma investors nĩ ũkũmona maigithĩtie hamwe na ithuĩ tondũ tũragweta ndĩramwona hau mĩtambo-inĩ investor Joyce Ngugi ndamenya mĩtambo-inĩ na ngwĩre atĩ tũtirĩ ũndũ mũnene twĩkaga tiga ũguo tu. Size ciothe cia mĩgũnda itũ nĩ 50 by 100 tondũ nĩakũrĩte kĩũria kĩu na kũrĩa twendagia nĩ kũndũ mũndũ angĩsettle immediately. Tondũ project itũ twarĩkia kwĩnĩkĩrĩria kwa ihinda rĩrĩ ndĩramenya Saturday ndiramenya kana tũgathiĩ gũkora kana harĩ wategera rĩu nĩ njũkĩ. Saturday gũtigakorwo na mburoti by the way mwĩroreri ũguo tũgathiĩ gũcera thĩinĩ agatũma twarĩ icera tũgathiĩ icera mũthenya wa Saturday. Okay, this is a joke. This is a serious joke. Yani I'm so amazed. Yani in a span of
mĩeri no hota kũmĩtara it is 2 months project ile twahinga ile tuhingĩte by now May tukihinga kindu gĩgwĩtwo actually is it May or June May or kana June kĩambĩrĩria tukihinga Amani Gardens June tukihinga no tũmetarire kuma June June tukihinga Masinga Plains Amani Gardens Faraja Garden phase 1 Faraja tumehingia mweri wa mũgwanja mũico-inĩ phase 1 phase 2 tukiingira mweri wa 8 rĩ turahinga Faraja phase 1 na phase 2 tukihinga mweri wa 8 mweri wa mũgwanja mweri wa 8 actually tumehingira mweri wa twari na kuria ndeko around 16 or so mweri 16 mweri wa mũgwanja mweri weekend ino igiri tukihingura Faraja phase 3 September igiri rĩ turahingura Matuka one of the biggest projects ever June July August September October mĩeri 5 twahinga project cigana 1 2 3 4 5 6 Faraja Garden phase 2 Faraja Garden phase lulu mĩeri 5 mukahinga project ici na the project ihuthu mugicoka mugi ucio no ona korona inyui yani and we are still the same people tamaka we are still the same tuonete maundu maingi muno mbeca icio cirete moko-ini maitu kuria andu manjuragia baruthi kaohereirio gwa kahura riu ithuĩ tũtikĩrĩ watwenderia mĩgũnda ona he ngĩtwendi kũhĩtania nake ũmũthĩ rũcinĩ anjĩra atĩrĩrĩ ndĩna kana ndĩraciarire ndamwĩra nĩ gaku tũnyitanĩire anjũria ũgũtũteithia atĩa tũrenda wĩke atĩ ndamwĩra rĩu rĩ ndĩna kambuni ĩngĩ nĩ kambuni ngũrĩo kwa ndatuĩka ithe aca rĩu gũkaigua kana rĩ kuo nĩ kambuni nyende rĩu wakĩndirwo na amwe rĩ arabu ithuĩ tũgũcoka tũthiĩ nakũ ndamwĩra ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩega so ona rĩu ona ngwamĩte gũkũ ti gũkĩga mũndũ nĩ aroraga na he ũrĩa njũĩ na tondu andu ingi hindi ndendagia mburoti cia goro ri andu ingi matwire manjirite tha mburoti cia raithi citai na goro andi ingi menya atiriri one time na ndiumagara njike research personally na tondu nake ngwire Ngai de kuhingicaga wiga wa Ngai ungihoka Ngai ni muturire wakwa ngwiciria kuma ria ndambirie kwihoka no hindi mundu akwa ndarehokaga Ngai hindi mundu akwa akihoka andu ng'ania ucio ukingwamura hindi ndu kwa ukirora Ngai uga ng'ania witu ni ekungwamura ona ukiuma high school ndukoro ugiciria horo wa Ngai mayanthi akoragwo Nairobi na mayanthi anjirie ndarikia cukuru tigama anko aiko kuria ndoga muturiri ni anko na aiko kuria ndoru muturiri ni anko no tanagera hanko ri tabocokerie masen no muhe namba ya thimu tor masen yaroria tiriri tuna bro tutigetie mwana wa Katutu masen urite bahati taranire na ithuoro riu ni ihenya tuna bro tigetie Katutu less than 15 bro less than 15 ti less than 15 inya ni ciathie turi ha tuikarite aha ugo totigia bro 11 11 yes buroti 11 thini wa project ya buroti cigana 330 plots atiriri andu Ngai kari Ngai uri kungi andu mendaga sio ushirikina kiurogi ona korwo ni weithio ungitungatira Ngai uri kungi tigocio tukago haha imagine na Saturday tugathie mugatuona site imagine oguo tu Ngai akamuhe agatuha gwitikirika kuri inyui ni undu wa guturiru na kumuthaitha na kumuhoya na tukamuhoera inyo muguraretio inyo mwana tu nyumba cia mbia ciana rio ni undu wa kindu gitogwo migunda inyo murakinyite handu mugakua ngoro mukarigwo kana mwihoke andu ringi kana mwihokere kambuni ringi Ngai aroka kihinda-ini kimaka ithu ucio niwe Ngai ro tuguturira as much as we are here ona we kungeirio wara ndugakue ngoro agikorwo Ngai kwari na mwihoko yes ni kuri na mwihoko thutha wa mutego temwo arori kana no hure via WhatsApp yes macia niona ugwati we ataragurite Katutu wona wakiria rucio forget about Katutu yes please forget about it that's true turamira Kwaheri thaici tondu ni kurikirira arikirira Audio ndio tungihota gwika turai na time njiganu ya gukwira ugure Katutu no by Saturday no tugathii cera Saturday ni ugoka tugacere by the way Saturday tukamaceria Saturday
Saturday ni muthenya wa riri. Ndaigua wega. Ni muthenya wa gucokia ngatho. Saturday no ngire ya mashujaa. Saturday no Saturday no ya gucokia ngatho. Ya gucokia ngatho. Mama. Saturday no. Oni gubatara tu anointing kiria. Yani the soil. Yes. To anointire na Thanksgiving Saturday. Oh yeah. Saturday to gucarika renga na ndarama. Tukainira kuria. Wow. Twacokeria Ngai ngatho ti hinya kana uhoti witũ ti tondũ atwitũ twega ona ti atĩ ta ito tondũ rĩrĩ I mean citũire iheanĩtwo kuma tene. Sure. So nĩ favor tu ya Ngai. Nĩ favor ya Ngai. I'm also happy tondũ mũtingũithĩtie na kiu gĩkĩ ndĩrorio gĩtũmaga nemerere kwanyu rĩ ngwĩciria ona niĩ ndĩkĩmenyete. Na nginya ũguo mena anja. Tondũ na he kĩndũ kĩmwe ngũmwĩra by the way akorwo gwĩ kambuni ndanona nginya director wa wabici mahinda mothe wabici atĩ nĩ aroya thimũ ya customer nĩ arabuatĩrĩra maũndũ mothe atĩ ona reception angĩtĩra director nĩ egũikara hau nĩ aramenya system ũrĩa ihana. Nĩ kambuni ĩno ya Golden Dream Lands and Properties Limited. They are so I don't know, do you Google it, but I'm happy for their services. No korwo hitwo na kuhitiria ni gukundirira gugucokeria especially muno andu a diaspora na rimwe na rimwe no director tondu twenda ku deal na andu a diaspora turi ithueri tondu ni ithue muwi uguo ringi na ringi ni tuguthie tudire kidogo tondu turahandwa andu aingi na rimwe mugaturekagira tondu tukidiru turi ringi director ringi ni the studio director ni athire site ni urenda kunyita barothi ni urenda riu na kuri mahurire actually ingikuonia thimu yakwa ni ukuona kuri andu mahurire Eunice nito ni ukuhurire Banis ni ukuhurire ndi ndiracokia thimu yaku tondu haria ndatire ndingihotire kuoya thimu na ongira guko ndina chat ningi chat 57 ndakorwo ndacokia ingi ningi Ngai no mwehokeku na uria ndiamenya no wahura na ni atuona ndiamenya uguo no ko ne magien ni masi ato masi no makira na bau ndimugire nigetha hika tondu Biroti 11 out of project ya Biroti 330 wakiona wa onorega ni interested +5 niko recreate Eliwanga Wangari +5 ngode cimenyaga yo ni andiga twikire twi live ni tokomotha thutha uyu riu koguo ndamenya ni horo ige riu koguo ucio nake aretwo atia Eli aretwo riri aretwo recreate Eliwanga Wangari hora namba yo thini ukure WhatsApp no tukiumira gutu ukorwo hamwe nawe uratuhurira thaa ici ndiramenya tukirekia program tu thini wa live tuiga ni Biroti 10 mutiria wira gwati itigarite 15 ugakora ni 35 Sithaite Biroti 11 only uguo tukiuma haha ri ciahota gukorwo iri thiru tukira ihoro 11 ri heita bukire ciatigara 10 eguta gutambi na menya ndi athoma message ciakwa ciothe hota ukona angi matumire mbia egutwo tambi tukira atumite na sariri na ndia muhete namba tambiri tambi ajiria ndimubukira flow tondu ane aima hakuhi nginya kurira ta tuli hau he ndumiriri ingira na ihenya I'm so and so 29 years with 2 kids 6 years and 1 year respectively. I do listen to your stories and I had pastor saying akona mtu anataka bibi. Please connect me. I'm ready to give my kids a dad. I could we how few ya kimenyire kia hina George please na reme silent listen haha he mundu wina miaka 29 na twana twiri na ni arenda mundu ndumiriri ya hinahi twamba kurugamia maundu nginya wonjoria twamba kurugamia maundu maria mangi mothe twamba kurugania nginya twamba gutetera we utare mundu please ako we hau na ukota gutukara twana tutu niki gikioragia na nginya ni aroga she's ready to give out her kids ako ona ogenda kugarurwo kamwe getani na kwanyu she's ready and we shall intervene for that and ndukarugamira nginya uhiki ucio actually ekeru tumwe hope actually ako we hau ni ndo amanda mucio weka nguo na no makinya hano mende kuhikania ri twina pastor twina ngari cia kumukua ici kamera cia kuwa video actually tumurekirio hiki murenda atia no gicio twenda mugure na neti peke yake yes can I get 10 acres cirari ho by the way
tukiambĩrĩria tweraga mũndũ no agũre nginya ĩka 5 ĩka 10 no unfortunately thaa ici ndũngĩona 10 acres no wonire 10 plots kana weterere the next project kĩrĩa ũgwĩka rĩ oya thimũ woya namba ya thimũ rĩ warie na director na ahota gũgũ sort out no ti Katutu ha Katutu hau ndũngĩona so namba ndekĩra 0729 870 822 0729 870 haya tuma na direct Kathera wega Ngai wambire gutuhota. Ngiye ngitonyerera ri. Riu ithuĩ tũrĩ andũ amwe akenu mũno atĩ thaa icio no tũngiuga tũthiĩ beach-inĩ matũtwarerie hakiri no matũ understand. We really need. Nataka gwĩciria gwĩka gũtanarugũria project njerũ. Ũthiĩ gũtũrekereria thikũ ta ithatũ. Yes. Saturday ndĩgakorwo ho. Gũtirĩ mũgũnda. No twĩke atĩ no twambe tugire Saturday no na Saturday by the way ni toro Saturday no tutigire na kĩrĩa reke tũrekane makore kici 10 marĩ kici 10 rĩ tukamahera ũhoro keheri-inĩ tukamũikĩria mbica twĩnjeike tukamũhera ũhoro keheri-inĩ bas ũcio Thursday tukamũhera ũhoro keheri-inĩ yes Yes. Sisi tu na gani ndathiĩ na ndege thikũ ici anga mũno we. Thutha ũyũ rĩ. No weekend ĩno rĩ. Anyabura ndeto ici ti ciaku please. Ndeto ĩyo ndũkamĩigue. Ndeto ĩno nĩ ya Golden Dream please. Ĩno nĩ ya my investors please Wanyabura ĩkorwo ndũgũrĩte kĩya kũrĩa kwa Golden Dream. Ndũ areke thiria ũguo. Ona ndũngĩrakĩnjĩria Wanyabura ngwarirĩrie. Wandĩkwo taito-inĩ ĩmwe. By the ruona rũo angĩakorwo kĩrĩa. Njĩra. Ndarĩ ndereti. Ndarĩ ndereti mũno. Rĩu nĩtwekĩra namba cia thimũ tũtigĩtie buroti 11 peke yake. Tũtigĩtie 10. Buroti 10. Katutu Gardens ithire matu Katutu Gardens tũmiugĩre ũhoro. Rĩu harĩa tũgũraga iria mariugaga atĩa twathire ku. Aya no mene nyuma kuo meroni nĩ nene. Heni meroni tũrahandirwo harĩa bara-inĩ. Nĩciambĩtie kũmera. Haya ciambĩtie kũmera. Imagine I was so shocked. Nĩ wamonirie gate. Ino amereka ndĩgĩkwĩre. Ino ame ũmũthĩ gate ĩkũhanaga atĩa baba? Hau. Wow. Aya nginya nĩ nyandĩke. Ni. Ũrĩrĩ wathira ri. Gate nacio ciarĩka. Gate na bara ciarĩ. No tũgera Saturday tũkiumĩra tũmuone ũrĩa twatiga. Kũrũkĩria. Tũgĩthiĩ project iyo nĩguo tũkagerera ho. Gũtarĩka kũrĩa tũgakorwo we. Ndĩrũkiga tũgera hau nĩ akĩrĩ mwaka wa gũthiĩ. Twĩke atĩ tũrũge kĩrĩa hwaĩ-inĩ. Gwa tũgera hau tũtige twamuonia cokie ngatho gate tubuku tukibuku thaa ici tene nĩ ũndũ wa mathogora ma wiki na ti buroti tũrabuku nĩ nyingĩ cibukagwo nĩ tũra mubuku buroti yo mubuku buroti ithuĩ nĩ nyingĩ tũkibuku nĩgetha tukahĩngĩcwo yani rĩu rĩ tũthiĩ kwĩ ndereti tũgene buroti ke 10 peke yake tũnine Katutu Gardens so Kwaheri Katutu we wacienda ci 10 ũngĩenda kuga thaa ici nĩ ũgũcioya ci 10 tũtirihie ũhoro ũcio ithuĩ tũkiuma haha rĩu ndereti tũ mũthenya wa mũthĩ rĩ ĩroiga atĩrĩrĩ ũngĩgũrĩra mũtumia kĩndũ nĩ wagĩrĩirwo kũhutania nakĩo for example ũmũthĩ no igĩra mũtumia nduka no haguo nĩ gũthiĩ gwĩkaga mathabu of course yes. Why not? Nĩ wagũrĩra mũtumia ngari nĩ waguo nĩ kũmwĩta gĩtĩ nĩ nyendete gatukari tũtũ nini nĩgetha rĩrĩ gatiga ũtiko ngĩonekana neno nene nĩ wagĩrĩirwo nĩ kĩigua atĩrĩ nginya thĩinĩ wa thirikari he kĩndũ gĩtagwo exchequer tũmũheaga mbeca twĩ thirikari nene no nĩ tũrĩ exchequer yuma thutha wa mĩeri 3 ya kuonania ũrĩa mũhũthĩrĩte kĩgĩna kĩu tuone kana mahũthĩra na njĩra njega ĩyo nĩ kaunti no nĩ thirikari angĩkorwo thirikari ĩrarekereria mbirũ icio ciothe nĩ ĩrarũmĩrĩra we mũtumia atakĩrĩ kaunti no nĩgũndoria atĩrĩrĩ angĩkorwo thirikari no ĩrekererie Kiambu peke yake birioni 6 kana birioni 9 rĩ ĩcoke ĩmwĩtũmĩre exchequer rĩ na ĩmatũmĩre auditor rĩ kuma mai hai niĩ ndĩyo no ona korwo ndirenda rĩ angĩkorwo thirikari nĩyo nyene mbeca rĩ na nĩ ĩreka ũguo rĩ nĩ
mimi sasa mimi ni nani? Waje hizi hapo tingana na kulima. Kau nĩ ngwende ngũkũrĩria. Kama tũingĩre ndereti-inĩ. Hakĩũria njĩrĩte ngũri na nyuma ngũri actually ũmũthĩ. Mutumia no wamũgũrĩra. Ta rĩu nĩ tuge mutumia nĩ ndamwakĩra studio ta ĩno. Nĩ ndĩũkaga kũrora atĩ studio ĩra perform atĩa. Tigoka gũceka studio nĩ amwokire. Kwĩna kambuni mũcainĩte contract nacio. Kambuni ĩrĩa studio ĩreciria atĩ in the next 5 years. Idea nĩwe. Nĩkĩo wamũigire. Nĩ ũtindage ta rĩu atĩ kwa waiga studio ũtindage kũu thĩinĩ. Ĩni akombithie acoke nyũmba. Na nginya kũmenya no arakombithia. The things that you should follow. Ushakire dictator. Not a dictator. You are running the business. Atakiri yako na ndamuigira. Niwe no exchequer. No njira ya thiriri. Ungigira mutumia biashara. Kana umuigire kambuni. Kana umugurire ngari. Ni fatire gutiranira nayo. Iki ukira ogu njigu ne ndera kuthi nayo. Na ne ya mutumia. Ne yake no ni itu kidogo. Tere ito kidogo. Mbona ũrona atĩa? We ta mutumia mũta Joyce. No wende atĩ wĩigĩrwo biacara ũcoke mũthuri atindage kũu akũragie na nĩkĩ stock ĩno ĩrathira. Arakũria nĩkĩ? Atĩrĩrĩ. Biacara atakĩrĩ yake. No na ndaumagara na hau rĩ. Ngũgĩũka na kĩndũ gĩa kũgera biacara ĩyo. We no wende mutumia oke biacara-inĩ yakwa kũria ciũria. Kũu nĩ gwakwa. Nĩkĩ ũrenda kũ mix you ho? Baba. Why are you mixing these things? Why are you mixing these issues? No, woria kiuri kihuthu. Tigana guku kungi. Exchequer de apega. We uriigwa account ĩgĩthiĩ kũra thirikari. No, nĩ ũkũria. Athika thikira thirikari hapo. Ũrahũthĩra atũmĩra mbeca. Is it really not that ndwĩke atĩ view nĩ gũtinda ngĩbuata mutumia rĩkĩro nĩ. Yes. Ndĩramũbuata nĩ ũru. Nĩ ndamũigĩra petrol station. Rĩu ndindage hau. Atĩrĩ, rĩu ĩharĩ. Bese tu anayo kwa badala kwa better. Ashakire entrepreneur. Who? Mutumia atumia. No. That's why she needs your strength. Nikora kufatara koro we hau. Akone rafatara kumufadiri. Mutumira tia utidoge thie. Atia. Aje sasa. My friend. Oda duke kwa no atumia ore metha na gukobithia we. Eno me ora atumia metha na gukobithia. Mure na guthia ndiro igo mutumia kurate no kigera tondu ithe wangani enda gukomba. Tondu akuna ndogikomba. And I saw this with my dad. My dad ana duka, to ana duka gicagi. No mami ni prefer fa hau farafara, pero fa ko bidru ma dio ko ma ko sura jeru. Performete. Matige koba. Riu kituthie kuhuthira we. Ona ko no ni ngorora. Exchequer. Ni wega muthuri gucithi gucekaga. Tutua muthuri ya yes, ona amuigera bucire. Ni wega guthi kumenya nyama yo irathie na mbere atia. Na nyama yo iraikũrũka gĩthemba kĩrĩa. Na kana ĩgũrirwo noru kana ĩgũrirwo hinju. Tutuigira mutumia rĩrĩ. Product ira fatara. Ona kone hardware wayo guthi gũtara thimiti icio. Exchequer. Na wakĩmũigĩra yake ndũngĩkĩigire. No, atĩrĩrĩ we ndĩramũigĩra ũmwetie mbeca. Ũngĩmũtuire mũruti wa wĩra. Ndĩramũigĩra ũmwetie mbeca. Ũrarora nĩgetha gũkorwo kwĩna wĩigĩrĩrĩki. Yes, you are helping her. Ori ndigukiria kiri mutumia waku. Na ndirege. No indo icio ri nicio ubatara kumenya. No werugo ukimenya haria waiki indo ciaku. It's always good. Stock taking. I don't know kana hwaini mathabu wako ata mothe ndedia kiria. Ndedia thimiti 20. Yes. Kaba ukamenya thimiti. Atiriri mundu hete ngoro yaku ndumutrustite. Atiri atakire ngoro ni wira. Herania ngoro na wira. That's not about trust issues. It's about running the business. Mwera reke igwithania haha. Ni umuthi ni ndaigira mutumia wakwa wira. Ndamuigira sirio. No nginya umenye watigia bozo cigana ndengo cigana. It is your role as a man. Hena role ya mundurume guthia gutinda ho gutwira tuiria nduke eno irathia atia na ni waigeire mutumia nigetha athie ringi gukuria. You have a very big role. Ndomuge kogwe kumwahiri nyumba ri wamwahiri utuga kigio. That's not a solution. Koje mutumia gathi wa kigio thini wa nyumba tia kumuigira wira. Yes. Mutumia gathi wa kigio thini wa nyumba tia kumuigira wira. Gucokia thukuru. Agathome. Yes, she'll be very very healthy na ako very busy na mathomo na mwarimu. Ndugacia tu amuiga mbeca ni akore busy ati ukugia.
And actually, ndereti ukanjuri dire wigire mutumia waku ene no gwetia mbeca. Ukanjuri kiuri kiu wega gucokaria. Magano metagia. Yes, ugukora ukuonia. Na metagia mena we? Niki. Yes. Etoro moe muthuri no agiro go provide. Ni magwo na gwetia. Mena wira, umugire wira. Of course. They should. Yes. Aya hindi yo naguo no mbeca iria cie wira iria irathiko. Ni ciake. No kidogo ni cito kidogo. Ademo tuwekera matumia cirio ni irathukuma ni arameke faida ya milioni ta igire he mweri no mwetie mbia icio atara thukuma mbicigana faida ya milioni igire he mweri yani aiga mere kidogo ni twatwana 1.8 tuhuthira na njira ingi tondu nani ri reke ngoro ndomwe baruthi guthiaga atiriri mutumia no korwo niwe wina kibali kia wira ucio koguo ndukae gwicira no mubutire kana we no wicira ati we wathie hau ni ukwendia muno and this is where most of the people mareka mistakes ekane muthera ni toru muno kada hinde yago mona wanyo tare tabu thera hanini muthuri ndukanecirie wigira mutumia waku biashara irathokoma milioni igire wecirie kumutunya uikare hau uthokoma milioni igire o mundu ni ari favor yake iyo ni favor yake reke ngoro ndo mwabaruthi mundu ndakanecirie kana kuri mundu gagaja atiri no wale ko YouTube channel ta baruthi niki iyo na baruthi yes ena wega wake na ndina wega wake cia tukana ri to turi rutheri-ini cigekatia cigatukana cikarehe urumwe na cikarehe maciaro you see no gora atiriri muthuri ndukanecirie ati no ingete mutumia waku biashara-ini to ni athokoma milioni igire na wamwingata tondu nigetha matikae kuria ati weci ni araria weci ikana ni ukona milioni igire ona kunu ndungi tareke kubi kwa muhiano tugwete hardware maita maingi ti atumia maingagira kugura ni athuri yes riu ri muthuri nake oke milioni ya ni haroka athuri muno na duka ni iragurwo mundu erendia no ndarenda athuri acio moke actually ugikana biashara ya athuri igurwo muno iga mutumia no gikanenda biashara ithie muno taru goko studio giga mutumia gutire mundu gyo kuhurwo bica I'm telling you for free yes exchequer you know the exchequer nobody will be calling there tandirira gehetia goko baruthi and I'm telling you this for free yes as a media personality too yes and as your brother I should advise you too goko gehetia wiga mutumia goko uthikana uri korogwo hare ura manage tiga wikara hare ati kumera karibu maingira office-ini mamukore goko matigacoka na matingihoro nginya obisa uguo arume atheri yes ungienda atumia moka kurugwo bica mutumia akwendaga ikare guku of course ni kure mundu uka kuhurwo bica ni undu waku na kure mundu ngithima ndimuhurwo nake bica and that's why I told you last time by the tajira atiri mundu ngiuka demand yende kuona ni bica ri ndeguo ni gwitigira no why you are in business beru ta biashara mau mange mukorani nyumba yes no maundu mutumira kai kuiga ngoro-ini yes no my biashara maiga meciri-ini you should not think that muthuri waku ni ahurwo bica ni obana na muthuri funny enough tu ali mutumia ta akoregire mugire biashara arandiro na arume yes acoke ni arakara ndandiro na atumia guku na ni maroka kuhurwo river on that okora au mugire tuge sirio kana mugire tuge hardware ati ciuma icio ni arume maraiye to ni arume marioka kugira weciria ati riu we uririthia haria kuria githugu nigetha mukinyangire ni biashara woraga nake ngeciria oka guku studio agukinyangire netha akarone kairitu kare kugo oguo gekirite tu baruthi ni akugwa maguru muthee ni akugwa mo atigana ni gaikara wabici yakwa muno ni akugwa maguru ni akugwa mageri-ini kana nikimukure na office but just by that biashara ino ni yako it is very dangerous no tareke tucoke haria kiambiriria-ini muthuri ni aguo ni ku inspect wira igeire mutumia exchequer yes no igira mutumia waku na wamwira wira uyu ni waku account ya fagia guoko yao joint wake muigira we okina biashara ciaku my friends no you should support that business for they wira umenyekanaga mbeca wa hinde rigana na guthomithia business after 6 months but these days we are giving it 1 year ndio corona wira ungota kurugamina mwako mwe ru murathimire wira ucio biu andu kana kinya hau ringi but utari we baby no taru ngori ungigia mona ni gapiki ri uracine rubengi magwitikira gutiga biu no agireirwo no na kada iko kuira ni kana ni business ingi no nego ni gwikagiria kana account-ini agino kana idea muhingure branch ingi
That's the mindset. Nego no gwikagira kanyambo akaunti-ini. Of course. Au ndu angimeki faida ukorwo we ni hathara hathara na gukunja. Kidogo. Yani, au ni kidogo. Agakuriha. Itaje ya gucokeria ngatho. No atuthurie githima. Yani. Na ro hindi yo eharirie. Ucira twana tungi tuthaka twiri. Yes. As it's running smoothly, even how they should run smoothly. Yes. That's not a career. No riu ri ni ngira mutumia aboreki maundu ma guciara. Ni wona ha kugia na break iyo. Muthee oerere. Gakora nginya akaunti-ini acenjirio. Karigo pay billion ni kitarathie. Let me tell you. Muthuri ni he bata. Biashara tanita mwako mwe. Ukoro we check our biashara yo. Account ko kemenya ucira. No, but let me ask. No kuri athuri mathia go control mawira ma atumia ao na ni wa muigire wira no kiherera. No githie mawira-ini maku. Riu tari wokaga tatatuone mutumia kwa jigire wira toyo ati ngokaga murie kai mwandiri kamera wengi eko. It is none of your business. No, have maundu wathona gutukania maundu meri. Ni kuri kwenda mundu na ni kuri kuhuthira mundu. Number 1. No wagi no gukorwo kimenya suma yothe yuma na njira iriku. Ni undu ki mutumia no ka mundu angiende kare muno kumukuma tondu mundu ucio ni very hard working. Ni uri wakora mundu uragubora ni hard working ukarigo kumufuta thina customer. Nakio wayo no ko wina wigiririki. Taru no ari wega muno. Kire gituma njoe thimu ri. Na kire gituma njigire tondu 1 nituri utheri thini wa kambuni. Number 2 tondu kionekire kamwira nyenderie mundu gutunjakire. Kiabu ko aba gutheruka thini wako. A leader should lead. Kogo we beta muthuri ri. Wagi no kwamba kuintera mutumia ucio kuhinderia moko ucio. Mbeca ciothe no ko kimenya. No thutha ucio ri. Tia guthio koyaga mbeca kumagara nacio no kono ko mwandike. Actually you should give her a salary. Suppose oguo mbeca iria ndaguone gucihutia guone kwamukira mushara ta andu aria angi. Yes. That's how business should run. Yes. Even me, Golden Dream pays me. Yes. I'm not a director that I should spend the money the way I want. No. I have a pay. Let's assume. Even if I need something, no. I cannot go and write. Let's assume. Waigira mutumia kiruza spa. Amuigira spa. Tule tinda ku na atumia. Atira ikanya arume. We wathie spa ikiri na athuri aingi na atumia meku thiini atugathie kurara maundu nakuona ni ugathie ukwa ibuku karora ugathie kona kana sauna ekara ikiri sawa ugathie ukora kana hari handu haitika tondu reke ngwire kota ngiandika manager rimwe no manager gekiria barbu cia gwakwa. That's your role. You should know your role in business. My friend, uko manager ukinya mutumia. You should know your role. Kitoka hangari no agurira mutumia ngari. Yes, dai no kuinuka yune manager niki. How should the manager amufundithia kama unaziga gwika? Wani we atumeige matunye to indo oguo ni athuri yao. Ugacoka ku ni ta gucokerwo ugakorwo ngari yo na no uramihũthira muno. Gucokerwo atiriri mutumia na ngamenya break pad hari ciathirira. It is your role. Uthina ngari ukaigura ndamurengeria tiguo. Teno kabihuria maguta. Nere ina. Eni. Akabekera full time. Yes. Actually the ngari ugira kumekira maguta ngima nayo hau. No kajo utire kwa mbeca kekire. Riu no ngende ukoro ndore honde. Ona na biashara yaka thoko biashara utire hid akimenyaga uri kuo akoya agathima gutire jaza ngumu ugari no nginyo mioya are kwiraga freight atiriri nduyu koe ngari no igwe heka ndeigwire kigamba ugakora giakia tawa ukamba gwikatweta muthuri abe ngira magutena abe umugutha futa wa mucoke no nginya arame kidogo ngari yakwa nikio reka nayo ndi unjigire muno. Yes ona marekeria maguta. These things twarana goguo. Yes. So oguo ri no nginya wikagie ritho wira-ini uria wigire mutumia ndakae kuguithia. Yes. Wow. Okay. What if the wife is business minded and doesn't need your hand? Put the capital and keep away. Nakio ri ni amucokanete would gaming eruga today I agree with you Kahora. A husband should drop to check the new business. Haya yodome aje singogi. This conversation is hot. Investor akaboti na uria ekama to kuwata investor no dwarire mundu ria tare we ha investor ri taru investor American da Kenya ni nyabirie na thi investor Joyce go get to work a bit here. Please relax, trust your wife or sawa. Sylvia Stanley oduka investor American
kahora wacha hizo kwani bibi ni mtoto sawa. Investor Virginia Karaoke Niguo tarathire ria ndeo Investor Virginia Karaoke arauga ata Investor Virginia Karaoke ini no mwaka muiguithanie mugabanga maundu kahora uko correct. Thank you. Yes. Hari ugu support. Ni investor katoigo investor Jeni Gatoto. Ni wega kungetia barothi. Ndukana kore ni ya hingwo na uhoro ugithira nawe ugage duka iri o hau. Tareke ngoro ndomwe my brother no investor Jeni Gatoto na investor Virginia Karaoke. Let me support this. Ngore atiriri. Na nikio ndakura ndukanaruta mutumia nyumba tondu ya indo. Ndukanaruta mutumia nyumba tondu ni kigio. Ndukanaruta mutumia nyumba tondu eragwitia. Let me tell you, kumuruta nyumba kumuigira wira tukuga ati ndirigwitagia. Actually ndi mahitaji mongereka muno makiria. No nginya muheage fare ya kiro. It is a must. And you should be dropping her every morning, my friend. Yes. Wagono komu dropaga ena gari kana atari o kiroko. Murekia kama koji. No ngere ko mo drop na haro. You should be dropping her. Nikatha riri. Ona arutia wira wona makuona ri. Arutia wira wona makuona hane makamenya akuno kuri mundu. No ndukanathi ku harass muruti wa wira. Ona mutumia ngi hao yoka ndaramonde ndukanagerio. Ndukanage umuthi tikaiti tawe oraria ai. Niki? Ati uka drop mutumia wira goco gwathi wira. Yani, after you should drop her. By the way. Gari neyo no wikara. Na gari yake. Mwikire yanyu umukinye wira-ini wa Uber ucoke. It is actually na wa muthondekera reke ngwire ungirero business. Let me tell you, healthy tips of running a business, especially a family business. Drop your wife kiroko igira matatu ucoke nyumba woya yaku. Niki mutumia ucio ekuruta wira ucio na men etagwo oblangata medulla oblangata yothe wira-ini ucio that ucio wira ni ugutura. Ne possible no diaspora. No. Ndigogo. By the way ucio wira ni ugutura. Muthuri mu Kenya atware mutumia na ngari yake wira-ini we acoke na matatu. Okay we ya wake na kĩa wira-ini. Tigo ikarirwo kuu. Niko mwenda. Kuu tigo ikarirwo. Wikarwo niki? Wikarwo kure wana waingira nyumba wambe yuhirio kana uthambi indo. Ati baby, si utoto vyombo ni ujue ni ndingigira riko. Ka baby yetire kira. Joro aruga. Nie ndingigaria. Wa ndirigirika githaburi uri hana. I'm not lying to you. Ni ora ndio nginya giciko. Ati hari okeire no hawasirekirie. I can't. Uko no goikarirwo. But dropping her ugacoka na matatu etigo ikarirwo kumwenda. You love her so much. Kuno gogeta kumwenda. Ona ngetia arehe fracas muthenya no aririka no cine ngadro. Kogu ni okinya kinya kiria break imwe. Ugue gukira haro cia kemisi. Ugenda mwenda haro cia mesi cithire. Now do that. Men ndige mundu abune mweke athie bara menye ngari. Akahota kuhana jamu ya ngurubu atia. Atiriri. Une agukue. Yes. Ukorwo hau. Mutumia ni very proud. Eni akira gukuringithia kidogo mwinake. Arakimenya ona aringithia mwinake okuingira ngurubu uthondekithia. Abjogera mutumia amenye ngari ni ihenya. Igira ngari yo hau. Igira na gogo. Nikio reka na uthie kiro gutagwo twara matereba meri. No korwo we ni uwe. But exchequer is a must, my friend. Get a business in the first dino amoko abere kida kwa tiriri. One, ugwaturio munene ndukanagira mutumia umurute nyumba. Tondu egutwara rikigio nginya wira-ini. No he undu ngithie kumwathira gwake wira-ini akwire riu giikare hau ni reke ndigane naguo. Niki? Wanjigire wira no utura haha. Yes. Ati wathiuruka na kuu kama kiswari ya nyama. Ndare nyama hau. Goka. Gogote ni kahau kidogo. Nitha kama ni amaragora ni amenda gukomba. It is advisable. Aiwa gogo gaiturikie migiri ambia gukuruga. Guko no mwako thambia indo kahura no rugi. Go. Ndigiraria. Bale ni athuri igana gikuo mangiruga. Gatukari hakuruga. Next topic. Katwari hora biashara muthi.
Ate watire wenda ate mutumia ne kumenyera. So no mwa support kahuro muthi ni sawa. Oguo mwaigirwo biashara muthuri agaturaga hau ahurite kambi agigutaraga urio biashara ino mugwika no ni akuigire na muthuri na yake ate hawa aku drop nini babe bado wako hii Kenya. Ndia kwa me diaspora acio. Riu ri ate ni mwetekania na kahura atumia mwaigirwo wira muthuri agaturaga hau a inspector wira waku akwiraga riu ri na haha wira ni uragugoithia keke agaturaga hau no wenda ragwetekerio karore wake. Atiriri mutumia oka korwa wira no igua ta vocokera ndaratekeria oka korwa ke wow wa muthuri na guo ri akiri wa mutumia ora ngidu gwika atia kuo a woman ogi hiti ciothe uku-invest in wa mutumia no nginya ukorwo kimenya how the business is running my friend na hata ukona on the way arakona ndu atumia mathomire ino igutire andu mena knowledge nene tire nayo haha no ni no gutare atumia ta ikomi joy no kajira thimiti yaitirwo ya rebo ingi ewe owe tero na haha yarori ate ni yo ina raithire ku kwendia mulo orokire wa 47 na murakora 480 riu ikomi ni okajira kirega cia aise tor mutumia obeto wa kubagain ekuna kindu kia raithi na nikira no ehau. That's now the difference. Ukaga thimiti ule ukorirwo andu ina kasi amu no menyera kia ngura my brother no iki kia to mamuteithie tau no kuri thimiti ya ukoroga tuge for example na hardware ni kuri thimiti ya ukoroga na ni kuri thimiti ya plaster na ni kuri thimiti ya gwaka thimiti ni mithemba na ethiaga na jigua ni kuri hinya ni kuri 30 something ni kuri 40 something ni kuri 50 something ati thimiti ule waka atena go foundation tiguo rabatia nyumba tiguo na tiguo gakoroga cirabu na he wa kambuni fulani ukoroga cirabu takenjira areheirwo fulani akerwo neguo tukuyu ngikuruka ni mbeca kurutite we Ona kore kiraini. Tareke ngori undu. Yaragirio ko. Ungeheana wiyathi athuri mathima ka inspect mawira maria maigiri atumia. You are not inspecting. Atumia no kweherera mangehe. You are not inspecting, you are doing your role. There's a difference between inspecting and doing your role. Inspection, no. Inspection ni ya kurorerwo ngari ni thirikari na inspection ni ya thirikari. Now it is you are doing your role as a man. You are not inspecting her. Actually, no agero ko kemenya mutumia na bia cigana nginya saving ini. It is yes, it's your role. Na ndio no kumwetia saving yake murie. No, you are lazy man. No agero no kumenya. To mutumia ucio na mutwe. Ugo no kumenya account ya mutumia bengi na bia cigana. No agero no kumenya. We ni aguo ni kumenya yako. Ho ni urathukiria ri. Turathie wega, no ya handu rathi ukathukia kidogo. Atiriri na mwe kindu kimwe. Atiriri. Matukia kindu kimwe ririkane uguo. No ti hau kidogo. Ata ukora taru ngorie. Tondu ni ukorwo na mbia cia mugunda, agicoka akora mbia cia mugunda aragicikira mathaburi ugweka ate rucio. No ndakurikio uri kihuthu. These ndwe na pesa cia Western Union. Cia customer iganona. Agicikora rucio. Gathie de cirute. Arafu itacitumite ri. Of course kwino kana cito no ngicererwo. Arafu tia kurera haru imwe please my brother. But no ayo no kumenya. Na ndukatire ukimwetia actually nikio iguaga no ala topic no ayo no kwamba mutumia wako. That's a very another hot one. Gukomba mutumia wakwa bwe ni ago ni gukomba. Kana ago any. Yes. Any. Na gucokia hatire thina. Niki. Akiri waku. What do you mean? Hatire thina. Mutumia ndago tukaregana rwacio-ini. Mutumia agukomba to nginya acokie. Tukaregana rwacio-ini. Tukareganira haria. Na basi ni uko ni umuhe mbeca wega. Mbeca no nginya umuhe. Ke ngwire ati mutumia na mbeca na tai no nginya rikomba. No menya gukomba mbia kumenya no ritaragirwo kidogo. Ne burajitie mbeca no we wa mukomba bado kidogo. Ume uthikire guta gukomba mutumia to no getio. No ya gukomba no riguo kero urajitie na nicio ndago nicio gitunguru hindi na watigite njiganu uke uginye thabu cigathira actually kana go mutumia ya gukomba ura na maguru maku muhe tia kumukombera never. That's what we call torture.
if you want to be in peace naenda gutinda muthenya mwe ndukaneci ati wina ngiri 50 cia mugunda uthio uge agukombe umukombere ni ugacokia my friend ni urume na umenye haria gucokeria na we muthuri we ukomberwo no gacokia tutari kuri athuri atumia ao mena mbeca nyingi kumakira yes acio nao kuma advise ati athuri acio athuri atumia mena mbeca nyingi kumakira ni meke ati ni mari cia mbeca iganane no ngi cia mbeca dro hau na hore kidogo tu atumia athuri acio me haha na atumia acio aruta Joyce Ngugi na Fresh Hutchinson ndio iko na Fresh no gina itene no na itene muthungu utene na muthungu umenye muthungu ucio ni indo ni asset himself he is an asset toro menyera ukuria thirikari kigaya mbeca hau yes ugu ni wega wa thungu ego na itu game Farothi. We have serious cases here in the UK. Kenyan Kikuyu men borrowing huge amount of pounds wanakataa kulipa. Boketie CV ginya murimo. Ucio ti muthuri waku. Ucio ni kimara. Ugakomba muthuri gakomba re gucokeria. Ucio ti muthuri. There are no difference ya arume mundurume. Mundu murume. Riu ri kiuria exchequer. Mutumia ni ena mbeca nyingi kungira. Gwika atia? Ta imagine kiuria gioka we studio. Mutumia ena mbeca nyingi kungira. Gwika atia? Mwikere thia kugaire. Utige urimu. Ya kugaire. Yeni mbeca ciake. No agiro atakiriwe kuhikitie. Mukombe. Wewe ujogie. Mukombe ucoka ucitere biacara-ini umwe biacara ni tunawe kidogo. Na hiyo account hiyo ndio tukahingura mo joint. Kwa mutumia niwe wigire wira muturi naguo ni guthie kurora. Atirire kai wao. Ni ki urauga ona ko rutete mbia ciake. Actually gutire mutumia wagi no korwo gutuga atiri naguo muro ndukane yathire ni uri mwathi waguo. Yes. Oguo mutumia athia kombe mbeca eigire wira no urithia bado guguceka. Akome uguo igire wira. Akome. Atete kuhoete rutha. Atia. I should come up with a business idea by the way. Okay na business idea. Na ne vitu rose tu igiro joint account kidogo. These are serious matters, my friend. Exchequer is a must. Actually, wao no ukimenya every coin yahuthika muthenya ucio. Na ni wagi no kumuriha mwisho wa mweri tandu kile arengia wira. Yes. Ona ko wira ni wake. Ona yo go studio no gukirihu. It is a must. Ndoru wakinya hau kuga atumia ginya le matari wira mari hagwo mwisho wa mweri. Ogo no go thirikari irendekithia. Muru no twacoka thirikari. Thirikari go irendekithia. Na mswada ucio we bunge. Atumia othe maikaraga nyumba makarehwo. To me it is a very good idea. Handu ha nyonaga we subu are reke kurehe. No any. Muthuri ucio naruta wira. No ninge kure ninge hu no harito kido. Hausa. Hausa. Haure. Hausa. Kaora, those Kikuyu men I'm talking about borrow money from wives in the name of investment kama kununua Faraja Gardens. Taito mwandiko hamwe. Ona wizio uthondeka mbia ciaku. Ciaku atiga nacio. Uwe ko nduri witikire ukubali. No. Atiriri investor Virginia. No ndugeno kuga uguo. Gombera ngire na idea. Ino menero maigara mena idea. Marabatara mutumia tu. Na nikio igwa atiri mutumia. No athuri aya matari atumia o mena mbeca kumakira ri. Tio maretwo narcissist. Katuge nitaguna titagu tondu riu ri. Ohoro wigie mutumia ukore na mbeca ri. Kego ni kore mundu rathimo gukira uri ungi. No na ohoro igi kunjorithia ri. Idea nyingi muno cikona athuri. Tondu reke ngwire atumia moe tu atumia ari ingi metikirite athuri matari kindu ri. Atumia cio ni makomendete athuri acio. Na ni mageragia kuma empower. Uguo wi mutumia geria ku empower muthuri waku agie na mbia nyingi gukira. Iriguo? Ndungĩendekithia ũguo. Wĩ mũtumia ko wĩna mbia nyingĩ gũkĩra mũthuri waku, make sure no empower mũthuri ũcio atuĩke atĩ na mbeca nyingĩ gũkĩra. Ndũkareke mũthuri waku akorwo atarĩ kanyamu.
Bũrũri mbeca ciake nĩ ciake no cianyu nĩ cianyu. Lilian Kariuki. I thank God when I borrow him, he tells me it's our money, which I used to get confused, but I'm used to it now. Yes, narcissist ana control how my cash nimekopa na aingirie business pia. No! From grass to grace. Jane Gatato, Brody, nesi anyuti yake. When you get married, you become one, and everything you have and she has, it is for both of you. Go! Mutumia oe bia ciake nĩ ciake, period. Hau naguo. Ũguo mũgũri aingĩrĩra rĩ ũcio nĩ thĩna. Mũhĩndĩ ambaga kũgũrĩra mũtumia ngari, mũthuri atanagũra yake, nĩ ũndũ mũtumia nĩ arabatara ngari mũno gũkĩra mũthuri. Wife ndiye ako na watoto na shopping, shule, kila kitu. We, Liz Creator Liwanga. Hau ndire ndaigua hau ate mũtumia no arabatara ngari mbere gũkĩra mũthuri. Hakuna kitu kama hiyo, mtu akuwe na pesa zake, period. Joyce, Investor Joyce, Bible says God will bless the work of your heart. Sio zetu. We. Ati Kahura, how do you view women in the society right now who are making it big time, very successful in the society? Andina haro now, but support your husband. Yes. Anyway. Munagebe tena ukofara soki. Anyway. Kutiri hada ratio. Tumere atiriri. Ona tukiaragio guothe ri Katutu no iguthira. Wahota kuriganirwo. Katutu etigetie buroti 10 peke yake na koguo huenda ikawa giki nikio kikao kia mwisho gya Katutu Gardens. Huenda ikawa giki nikio kikao kia mwisho gya gukwira uhoro wigie Katutu Gardens. So tutigetie buroti 10 cia 50 by 100 na uhoro ucio nĩga tukorwo tukĩũhinga. Rĩu ngwĩciria ũhoro nĩ tũmũhete na rĩu ndigwĩciria hena ũndũ ũngĩ ũtigarĩte tondũ ngwĩciria kĩrĩa gĩtigarĩte rĩu nĩ andũ gũkĩmenya ũhoro wĩgiĩ the next project. Na andũ a Baranja 3 gũkĩmenya taito nĩ mũthenya ũrĩkũ. Ngwĩciria ono maũndũ marĩa matigarĩte kidogo. Yes. Why is the next project? Freshia thwaranaga na ithuĩ. Katutu Gardens. 10 plots remaining. Katutu Gardens, 10 plots remaining. Then tucoke tutangathe where next. Akene mwĩkĩrĩre namba cia thimũ hau nĩgetha mũndũ gũka inbox. Haha rĩu nĩ harĩa heragwo atĩrĩ nĩ 11 hour na twĩ mweri wa 11. Rĩu nĩ wĩhurĩrie 0729 870 822 0729 870 822. Iyo nĩ namba ya director etagwo Fred Kahura, kana ũhũrĩre Barothi 0798 008 008 0798 008 ũrathi moro rĩu ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩkĩire hau na buroti 10 icio ciatigara tu. Kwaheri Katutu, tukimiugira kwaheri. Buroti icio 10 gwekinya rũcio nĩ njũĩ hatigakorwo kĩndũ. So nĩ mwe ya project ĩtwa na kuona cio nene mũno makĩria. Project ĩtanyiheire buroti 330 na tugacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa favor ĩyo atuhete na ũhoro ũcio kũrĩ Barothi. Niliwacha Kahura akilipa vacation ya Mombasa. Haya, kumbe uko hapa. Unajua mpaka yule wa costumes bado tunachatigi na yeye. Aigatea. Yule wa costumes. Ihinda nĩ ikinyu. Ihinda nĩ ikinyu rĩa gũthiĩ. By the way, ihinda nĩ ikinyu. Yes. Gĩkĩ twarirwo. Costumes. Mama. Ya video ndingĩrikanĩre gũtabatwo tũmĩthikĩrĩrie. Taga. Tũmũgwetaga nginya marĩtwa. Yes. Costumes rĩke ngwĩre nginya rĩtwa rĩake. Ako hapa. I'm looking for plot. Hey, hi, hiyo plot ya Wandata iko which location? Hi, okay, sawa. Nĩguo ũcokerio rĩu. Wa costumes ira mũcevire kwanja kĩrĩa na rĩtwa rĩu. Investor Joyce Gogere arauga bado na ngoja kulipa hoteli. Yes.
Nake uria ri investor uria ri. Etha atia uria wa utumendagia kwao kwi winter na gwatigana thiku imwe na gwatigana. Investor uria etha atia. Rĩrĩ uria watumire brother yake aikaraga she's is not you. Uria reka akigeranio amehe ngiri 10 ndumagira cikiraga guka ciaregire no cine otangicina ni agagutumira ucio natwira athiĩ tũgaikare gwake South Coast South Coast etagwo atiriri etagwo nĩgũtũmũgwetaga akirite nĩgũtũmũgwetaga how is she by the way etagwo atia uria niki turariganirwo why tirigite kwaria nake by the way etagwo atia etagwo the madam ucio akorwo ku Germany not Germany ere ule akigeriganira atia kocha wa swimming costumes no wa UK yes kumbuka wewe ugietagwo riri tawadi ariganire nirajirite indo ciaku na cirari ukinya kitu rariganirwo niguo tumugwetaga no nginya rero ino turakĩarĩtie nake mũthenya ũngĩ haha Jerry Carson Jerry Carson yes oh yes no yo na nerahetwo kigeranio yes she passed with is it flying colors yes ahetũkire na flying colors yes na geithĩke mũno makĩria arĩ yes Jerry Carson tondu Jerry Carson tondu riu already mukawa twi sawari no South Coast no meri vasika uruka riu njo ici tunduruga mukano ya mani mbeca cigana no mendo gatutuko twambe tukwara hure we wambe ndai na thina igwe cia thina niki kingi tore murenda guturihira tuthi tukahuruke what else baba tuikirie kidogo kwani ni sisi tuliubanishwa na kazi no tukamwira rutha ici Virginia alitoa project hiyo yengi Virginia karaoke project hiyo ingine najua God atanipa mahali na Grace Waivera yes atakupea yes it is possible niki kingi twereirwo na mundu wa costumes ayumirie by the way yumirie ori tene tudina namba yake niki kingi mundu abatara agithie vacation tegwe buria aratira ati fresh ati agatukurira sunglasses fresh Hutchinson haingi etagwo riri amenya uria ndirokire kuhuthira mbeca nyingi by the way na ciakwe kwakiria scrubbing ino ni ngikinya Nairobi ndonukaga ta nyama guku ngenyonire ino ndetha bandathie bafungera hana hoiti ni cumbi ni ngothi cia ngana irabatara imenyerio cumbi muno athe nga twara handu ha my fresh ku wakati India ni ujene swimming pool Lady, it is possible no Ngai utigana thina utu utangikinyanira no utu utangihanika rira mundu areke kwihoka Ngai yes koguo ri uria wauga na weririre na mwirire magoro yaku hingege meri magoro citu it is possible ndio wikara ni kiama niguo yes oh yes sun cream mtoto ya Jeni Gatoto alikuwa amenitafuta mchana na Jeni Gatoto umekuwa ukinitafuta hii mareke nguire Ngaine mwehoka kune go shali investor Jeni Gatoto nitakutafuta tukitoka hapa gatwaranarie so please investor Jeni Gatoto doima haha ona itagwethete jetha tuno ni tukoretwo tukitira ngakuhurira tukikaga kunyita ukahurira ukakunyita lakini yes ati na usiwache wa Nyambura wewe please uniambe ucogera wana wambie ucogera ngui please ne mitambo-ini please ucogera ru hau tukwaragia horo wa riri kura biacara ri tukamutigira biacara ino arorage wai
kidogo tunapopiga biashara manage yani sunscreen goragi horo wa sunscreen kiate ambere ri ambe fundithie nigetha riri tungingura branch ingire no tumenye ogwo twina kiria twina uhoro mwega tubangire uria please ko utia gucorehe maundu mau hapo twina uhoro mwega tubangire wa nyambura tia kumareha mtenda wema merire oiga ni sunscreen maguta macio tugubatara nigetha tikana kire fresh igate mimi nataka kwenda holiday na nyinyi cause nawapenda sana na familia zenu. Thank you so much. Alafu umenye atiriri Hutchinson ndie ndagithira akiria guku ndagithira gituma thutha na mucinga yes fresh ya uhurire twaria ira ni twaimire guku na Virginia ngwiciria thaa 7 cia utuku tutingihoti kwaniria Penina Mpora Benjamin okire Kenya agikira Penina ndiragucaria investor Penina Mpora Benjamin ni investor yes happy soul because tumesalamika so thank you so much tukinyia hau tutigetie buroti 10 thiini wa Katutu Gardens ithire between now na rucio waga gukorwo biyaritie kana urihite horo cio ni twahinga kuri mundu uria wa internet rita mbere Katutu Gardens ihana atia Katutu Gardens ni project imwe ya project ile twana korona cio nene muno makiria ina buroti itanyihire 330 ni project ire na mai mugunda mai ma kunyua na ni mai ma mita ma masinga mai mena itangi ku ati uthia ukahingura ugatahiyo ukanyuira hau thitima cigerete mugunda ni project njirigire na ina gate igire hari ugo tukingira tigwa yahanaga gate ciandikitwo wega project iyo ni project iri hakuhi na shopping center ya Katutu kuingira haria project iyo iri Katutu shopping center ni kindu kilomita 2 na nuthu urahetoka cukuru ithato na imwe yao ni Katutu Girls which is one of the best performing schools haria na kanitha hena murimi tuko turigainie nake na meroni cia kwithia irathira iria ndakuire Saturday meroni waigana mundu ni project ena murimi urahandire meroni o hau uguo gate-ini icio ri narahanda maembe Ketuga ni project imwe nawe yathie na ihenya muno makiria gukira uri ithio twerigagirira tondu buroti icio itanyihire 330 ti project ungirecirie ni guthie na ihinda rigana atia 2 months na mieri iri gutire mundu ungiaciriirie na ni project ya nyitithania andu ingi muno thiini wa thi muno ni imagine thiini wa thi makona ciothe cia thi kae handu thi ngima buru ukanoriku utagurite project so uguo niguo project we hana ni gayanitio maita meri commercial na residential commercial ni irathirire residential itigarite buroti 10 kuma thika guthie hau ni kindu ithare mwe na ndagika 25 it is one of the best projects ugiregithirie nayo yes buroti cio cirari cia muigana wa 50 by 100 koguo 50 by 108 na turaciragia kwa ciringi 150 no kuri muguri wa cash tukendia 130 ukigura cash tukakwenderia 30 wagenda gukorwo ukiriha o kahora twakwira tu urafatara tu gukorwo deposit ciringi 50 icio ingi twakuhe meri 6 ya gukorwo kini kirene twakwirira atiriri ati warikia kuriha ithu tuheanaga title deed tutiheanaga kindu gigutwo certificate ona kana baroti yado wakiru gitagwo wikiririki na ni ngatho muno tondu guku gutwikite thibitari ni kumurahonera na andu ingi muno nginya uria hi tuayanga no ndaihu theci nyihite ni tuguthina mbere tukimihingagia ciana na gitona mwirira rutana mwirira mai maundu macio mothe twana mbere tukihingagia tutongoretio ni Ngai turagatha Ngai ni undu wanyu na turagatha Ngai ni undu wa project yo thinya witu tukirutaniria muno tikumenyeka muno ni tha cia Ngai tumetoko turi hau cigatuma project yo ikorwo project ya mwanya muno project itumite ona ithue tugege no Ngai akagegia ngoro citu muno makiria ungeigua andu tigitwe na thutha we ukoretwo kienda ni kuri mundu ajiri nie cihetukite amwe cikahetuka igiri ithatu inya ithano no yagatano tukwenda guthira na tukanina nake kiroko ndamwira riu ri woniwe moko-ini maku haha wina kindu gitagwo kihuruta no rimenya kana yuko kimuoyo
kana ukihingura guoko ukorwo gikuite no ndoki tondu gikuri kana ukorwo ki muoyo ukuika uhihinya gikuo igikore ukorwo gikuo ukorea kuhihinya ukereke ukiumbuke koguo ri matua maya me moko-ini maku no twira mundu tongorio ni Ngai niamu undu wina othe na undu wina uma tuzikorwo kwina andu mathingiukaga haha twakumemerekera ndeto icio tugucokeria ngatho nyuo mwana twihoka mugatwihokera mbea cianyu nuko turamenya ithuĩ ti ithuĩ ega muno gukira aria anyu marĩte no tha cia Ngai tunyitithanitie hamwe nawe na cigatũma tukorwo twina wĩigĩrĩrĩki thĩinĩ wa ciringi yaku ũgera gũkorwo kĩanĩria hamwe na barothi 0798 008 008 0798 008 008 kana uhorire kahura 0729 870 822 tuikaranĩtie nginya mũndũ akamenya namba ya ũrĩa ũngĩ 0729 tatiga ũguo he namba itakoragwo njũĩ rĩu njũragio ĩyo ũmĩmenyaga atĩ anyway 0729 870 822 ona nginya ya Pastor Garo na ararĩkia facility ciũĩ rĩu na he namba ita ndĩramenya no Ngai no mwĩhokeku kĩndũ kĩrĩa kĩna bata nĩ ngoro no ngoro ndakũhe Anastasia. So thank you so much. Na mbarikiwe. We love you so much. Tũrehoka we ũtanahota kũgũra thĩinĩ wa project ĩno ya Katutu Gardens. The next project Ngai nĩ egũkorwo atuthũra gĩthima. Na Ngai nĩ egũkorwo athondeka handũ harĩa ũgũtahĩrĩria urehe na uhote kwĩyonera handũ na ndĩrehoka project ĩrĩa ĩroka nĩ mwaki. Yes. So thank you so much. God bless you. God bless you. We love you so much. Thank you.